Building and Technology. Uka udhomere courses ta plant operator and driving, instructors training, stone cutting, borehole drilling training, na genyigi. Kilimambogo Highways Building and Technology. The power to move. Litwa ni Daktari George Washiuri na ndihagi kurehera Ushindi Gardens na Ikuru, Great Oasis na Nyuki, kuria Kimuka Gongu na kuria Gishwaini Vipingo Prime Optiven tuihaha niudo wako. Unatafuta pesa faster? Basi let's aim for the skies na patapata.com. Ingia skies.patapata.com, cheza Aviator, JetX na Aviatrix and many more. Na zinamwaga doka mvua. Luku ni mpya, site iko smooth. Hakuna kusumbuka. Patapata. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. My favorite fruity. My flavor slaps. Mirinda. Flavor so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda. Flavor so good it slaps. Mushiari, thomithia mwana wako kothi kumuteithia muturire-ini. Aberdare Technical College nituragwitira April May 2025 intake. Twina diploma na certificate ale kothi cia plumbing, building and construction, automotive engineering, fashion and design na ingĩ nyingĩ. Igeranio citu ni accredited, nitukurubuitie hari marihi ma fithi na twina hostels njega. Sherera www.atc.ac.ke kana utucerere tauni ya Karatina na ningĩ no uhure 0726 507-444 kana 0736-507-444. Aberdare Technical College, ATC, turning learners into entrepreneurs. I am so fed up with this regime. So fed up. I am very fed up. And the whole campaign was a con game. He conned us. Yeah. Huku waona KICC. Hata kakoti ni kama alitumana kaletwe kale kalikuwa kwa kwa buti ya gari. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. My God, why have you forsaken me? Jesus cried out while he was on the cross. That impostor said he would rise from the dead after 3 days. And on the third day, he rose. He's not there. Go and tell my disciples I am risen. The Master has risen. I saw him. I saw him with my own eyes. Watch the complete story on Viusasa. The Lord is coming. The Lord will return. Tamenya ino ti nugu ni muthuri uyu watho wakwa no ukuhitu maundu macio magi mothe ri ni hotaga gwika kuma o riria agire na wathe ndahotaga gukira haha nduri hindi ungitiro giteithio muthenya mundu ena kaundu agika ni agerie gwika ni atige kuhoya angiri makona tondu wina wathe ri angathika manene ndurakimuona agithie wira ungigekora na mwana wina wathe gwaku munyitirire mundu gukora na wathe tikuga ndari na mabataro ni ndariga ngutura atia gukora mundu atena maithori tikuga ndangihota kuthondeka maundu make ndakora mundu wina wathe ndukamuhuthie tondu niona nie mwenyo ikikora mundu wina wathe ni njigua ndahutio ndukana mene na ndukana tikire kumenwo ni mundu ni gwikora ekoraga etikie wathe tikwiremwo njitagwo Simon Kibe. Mishesheni ya Inoro TV.
mwiroreri geithika umuthi ni Thursday ya Easter Thursday ni ndiramenya riu ni turarikirie uhoro wigi maundu maingi ma kwihinga uhoro wigi Palm Sunday Ash Wednesday macio mothe ni turikitie riu ni haria riu tukambiriria uhoro wigi Easter na ningi ni ndiramenya tugicoka gucemania haha muthenya wa Tuesday Jesu agakorwo betwo akaikara haria na ici na agacoka ningi akariuka riu tugakorwo tugicelebrate undu mweru. So karibu sana na Thursday ino ya Easter Thursday umuthi hari mweri 17 April 2025 thini wa Inoro TV studio tutire na uru twatinde thayo twandire tugikumathira ndagitari uri ruguka horo ndumwe na kirira kiria tugukuhe na ndagitari ra twina ke studio tionge ni Dr. Wanyoike uyu arigitaga ngoro akoragwo kuri go thibitari kana clinic yake etagwo Prime Care kuri Anderson Center mwena wa Nairobi Hospital ona gutukania gutugeithia kahinda gatari kuraya na ningi we are proudly sponsored ni CIC Group Insurance ugo ni kuga ati hati CIC Insurance Group rä tikahinda kambere gukwira horo wao ni makoretwo maturugamirire na njira egwete thiini wa maundu matiganite na ningi ni marakumenyithia atiriri ugima waku wa mwiri ni utonga na riu CIC Insurance nimetikitie ati gikiroro giothe kia muturire waku ni gifataranitie urigiti wa gikiro kia iguru fiu na nikio mubango wa CIC Family Medisure reke guoniro haha ukuheaga ugitiri muiganu hari we na family yaku yothe kuma urigitani wa inpatient ugo ni kuma ukomete thibitari na durahota hitarika na urarigitwo ukomete thibitari we admitted na outpatient ugo ni kuga ati urarigitwo ukiinukaga utungata kugia mwana magacoka ningi magakurugamira horo igie kukurwo magego ona guthondekwo na gutagikira murwaru angihuruka acio nio family ni uramiona muthuri ucio agefanga kugerera CIC Family Medisure akatigirira ati mutumia ucio na ni uramuna tari murito guo ni murore koguo nangitwe kugia kana tatutu twire natuo uguo ni kuga CIC Family Medisure ni murugamirire na njira igwete na taigue ati ungigia na mutino CIC Insurance ni makurihaga we mbeca cia kinyoro ciringi milioni 1 rungu rwa personal accident cover ningi magacoka atiriri ni hari na aciari na sheria ituri aria mena miaka 60 guthie na iguru ri ni wiguaga maita maigi ukirwa akorwe hitaringe na chronic diseases agakigwathire asha CIC Seniors Mediplan aciari githe ndwakimona ni wacio miaka 60 kwabatira acio ni aciari kuigwa magikwira mara na pressure ni anyuaga tatawa ni anyua kina ucio niguo murimu ria tukwaririria by the way dina kwira high blood pressure ni nguriganirwo njohera yes koguo ri aciari ta hitaringe angiambiriria gukorwo na murimu wa pressure insurance ri ingikirega gukurigitira CIC Seniors Mediplan ni maretikirwo tondu nginya mena miaka 60 magacoka magakorwo ati ona gikorwo mena chronic diseases icio ni megukorwo makirugamirirwo nginya lifestyle diseases na maundu ta macio na motungata mangi maingi ningi no ukorwo taringi we muruti wa wira wa kambuni cia cooperatives uguo ni kuga ta sacco riu ta group yorona hau acio ni andu maronekana ni methukumire tuveca twao magacoka magakorwo taringi marutaga wira saccos microfinances CIC Copcare medical cover ya thuritaya atumia ta cio kirathi kiho hitaringi ureciria andu ngikavwo ni mekuhota gukorwo makikorora we orondo mwe na mucie waku wothe ona andu makioga insurance egemaine na uhoro wigie ya thirikari no ega gutigirira ati wina insurance teno ya CIC nigetha ikurugamirire so CIC marahena urigiti kuri mundu wothe uguo ri we ndugeterere bill ya thibitari yambiririe gukuhofaniria andu gugwika mathara na maundu ta macio gitira we na mucie waku umuthi na CIC Health Insurance na kadi cia CIC ri ni citikiritwo ni makiri ma thibitari 1,500 guku bururi-ini kuigira cover yaku ureka atia ugutuma SMS na ritwa medical cover utume SMS na ritwa medical cover kuri 22471 22471 ona kana thini wa WhatsApp 0703 099 000 0703 099 CIC Insurance Group maugaga we keep our word etikira guikara wina insurance thiko ici mundu arenda kuikara ena kamubango kiega kana ati ndagitari Wanyoike noga ari wega thiko ici kuhofanirio ni to maundu good na dina kwira ati Dr. Wanyoike ari rungu rwa gukorwo ari thiini wa panelist umwe wa panelist CIC Insurance Group karibu sana asante niguo tikira gutugeithia hwaini twire umite ku witagwo atia macio mothe nigetha tuthome horo high blood pressure ni ritwa riakwa ni Martin Njoroge Wanyoike njarirwo kundu witagwo Gatanga ohaha na no ndathomeire primary school gicoka ngithie thukuru witagwo Starehe ngithoma kuma form 1 nginya form 6 ngithie university ya Nairobi ngithoma degree ya mbere ngithomera ya keri kuu gicoka ngioni ndagitari witagwo Gikonyo agithomithia mirimu ya ngoro yothe ngimenya gicoka ngianjiria clinic ya Nairobi Hospital 209 nikuo ngoragwo ngoragwo Nairobi Hospital na Nairobi Hospital koragwo huana ni thibitari
madagitari maingĩ mũno Nairobi Hospital ĩkoragwo na madagitari 700 mangĩ admit andũ kũu na no ĩkorwo wandĩkĩte ake rĩu ithuĩ tũkoragwo tũrĩ amwe makoragwo me thĩinĩ wa compound ya Nairobi Hospital makĩruta wĩra kũu Nairobi Hospital tũnyitĩte nao no njĩra ĩmwe tu magatũhe office tũkamarĩha rent na magakorwo mathondeka facility at Nairobi Hospital ũngĩkorwo nĩ wakoma makarora andũ acio wega nĩgetha makahota kuona makainũka marĩa hono okay nĩ wega ũguo na tũgakena nĩ tondũ wa kũigua ũhoro ũcio rĩu koguo Dr. Wanyoike hwaĩ-inĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ high blood pressure reke hihi ta rĩngĩ twambe twĩre mwĩroreri tũkoretwo tũkĩmwĩra atĩ wahĩtũka mũciĩ kwa Mũgĩkũyũ ona kinya kwa Mũkenya ndwĩthiĩ makĩria ma mĩciĩ ĩtano takorete cukari mũrimũ wa ngoro na high blood pressure twambĩrĩre hihi ta rĩngĩ ũtwĩre high blood pressure nĩ kuuga atĩa high blood pressure nĩ kuuga atĩ pressure yaku ĩ igũrũ of course hĩndĩ ya Gĩkũyũ gĩakĩanjagio ndigwĩciria mĩrimũ ta ĩyo nĩ yakĩũĩkaine no rĩu tũmĩĩtaga kwambata thakame no rĩu ũguo ũrĩa kũminĩte nĩ atĩ tũroraga wega biũ nĩ ta ũrĩa maĩ mengĩkorwo me pipe-inĩ mangĩkorwo pressure nĩ nyingĩ wĩkĩre karima marũgaga kũraihu mũno rĩu hĩndĩ ya pressure igũrũ ya mũndũ nĩ kuonania mĩkiha-inĩ yake ĩrĩa ĩtwaraga ngoro ĩtwaraga thakame ciĩga ciothe cia mwĩrĩ yumĩte ngoro tondũ ngoro ĩrĩa yũmbĩtwo he ngoro na mũkiha ũrĩa mũnene umĩte ngoro wĩtagwo aorta rĩu gĩkorwo pressure yaku igũrũ ũngĩingĩria gacindano thĩinĩ wa aorta ĩyo na gacindano kau gakorwo kena irima pressure yaku ĩkorwo igũrũ no ĩkinyo na kũrĩa matu igũrũ hĩndĩ ya igũrũ rĩu nĩyo twĩtaga high blood pressure na rĩu pressure ĩyo ona ũrĩa tũmĩtaragia kũrĩ andũ mũndũ na blood pressure wandamenyaga enayo athiaga maica make agĩthiĩ kawaida rĩngĩ akagoro rĩmwe pu agathira nĩkĩo ĩtagwo silent killer tondũ pressure yake tũmĩonaga na maũndũ merĩ tũgĩkorwo pressure yaku ĩna tondũ tũkiuga pressure ĩ igũrũ na rĩu figure nĩ twendaga andũ mamenye biũ na ĩyo ona mũndũ hingo ciothe agĩthiĩ gwĩ ndagĩtarĩ kana ena blood pressure nĩ ũkũmenya pressure ĩkorwo igũrũ ya kinya ha figure nĩ ũĩkaine biũ nĩ ĩngĩkorwo nĩ igũrũ wa 130/80 rĩu 130/80 ĩtagwo na gĩkũyũ kĩa ma biũ kĩrĩa gĩcagarũku gĩgĩtwo atĩ 130/80 130/80 igana rĩa 30 over 80 nĩyo biũ no rĩu mũtũgo tũkiuga mũndũ rĩu mũnini tawe mũndũ yang tondũ wakĩria mĩaka 60 rĩ no tũtekagĩra batabate hanini kũringana na ũrĩa kũĩkaine ũrĩa ikĩreha mũndũ thĩna tondũ rĩu wakĩria mĩaka 60 rĩ nĩ tugaga yambataga twakĩra 140/90 no rĩu andũ aingĩ mũno tondũ nĩo makĩrĩgia acio anini rĩ nĩ 130/80 no pressure nĩ tondũ gũkũ gwitũ of course tũrĩ mabũrũri marĩa marakũra Kenya no kũrĩa mbere kũrĩa rĩu kwĩtagwo Europe America mekĩte study ũhoro wa pressure biũ ona gũkũ no tũgĩkĩte cigana ona no mũrimũ ũcio wa pressure ũroneka gũkũ Kenya na ũroneka Rũraya India no ũndũ ũmwe tondũ nĩ kũĩkaine we wakinya mĩaka 40 ũgĩoya andũ igana mena mĩaka 40 20 mena pressure wakinya mĩaka 50 matuĩkaga 30% wakinya 60 nĩ nuthu yao rĩu koguo tayo konanagia atĩ marethwo mathiĩ insurance ya CIC wĩkona mĩaka 60 nuthu ya andũ acio mena blood pressure rĩu tugaga kĩndũ kĩmwe in medicine rĩu tũcĩ tũingĩ tuga nĩgetha ũkerikania maũndũ tukiuga na gĩthũngũ nĩjo nĩ ũgwĩtaũra biũ rĩ rĩmwe ithuĩ tũciaragia na gĩthũngũ na korwo twakĩrĩirwo Gĩkũyũ-inĩ tugaga atĩrĩ if we live long enough you get high blood pressure ũrenda kuga atĩa atĩ watũra mũno no ũrĩgĩa mũrimũ wa gũteng'era gwa thakame tondũ ũkaga na ũrĩa mĩaka ya mũndũ ĩrathiĩ ngwe kũrathimĩra ta niĩ ndĩhoyaga nginyie 120 ndikaga nĩ gaikinyio Ngai nĩwe mwene ũhoro no ũgĩkinya mĩaka tuge 60 nĩ 60% wakinya 70 ni 70%, wakinya 80 ni 80%, 90 ni 90%. Kwa ukinya igana andũ othe mena meka igana ri ni tothe makona blood pressure tondu ekoragwo normal aging process. No maitia mokaga ati tondu pressure yakiria iyo 130/80 yaje guthukia ciĩga cia mwĩrĩ na ciĩga icio ithukagio mĩini-inĩ ithatu na nukĩria kana rĩngĩ ya gatano. No namba ĩmwe nĩ brain nĩguo twĩraga mũndũ hĩndĩ ya pressure igũrũ rĩ amenye ya kunyua ndawa tondu ndĩragĩtura rĩ ahota kwajia gũkĩga nyamũ ĩrĩa ĩtagwo dementia tondu dementia kĩmũtũmi kĩmwe gĩũkaga nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩngĩ pressure ndĩathondekirwo hĩndĩ yagĩrĩire kĩndũ kĩgĩũkaga thĩinĩ wa brain nĩ stroke stroke rĩu gatuĩka nĩ watuĩka paralysis mwena ũmwe ũkaga kwaria maũndũ maritũ mũno waikũrũka wathiĩ kwĩ maitho nao no moraga nĩ ũndũ wa blood pressure no ugiona thakame ĩbũrithĩ thĩinĩ wa ritho na no mathũkio nĩ pressure yenyewe no kiga kiria kia mwĩrĩ gĩthũkagio mũno mũno nĩ pressure nĩ ngoro nĩguo na ngoro ĩthũkagio na mĩthemba ĩrĩ
ngoro tondu guku riu ta kuria Ruraya na kuria America mirimu iyo koragwo ina mbemwe ni ya iria itagwo heart attack na ni mihirio ni mikihera he ngoro thakame kuingira cholesterol riu no iragiuka biu na guku Kenya biu ukaigwa mundu atirwo ni githuri mwana ndagika cigano ni athire iyo ni itagwo heart attack yuka na chest pain waga na chest pain wa mwiro no giteirwo ni uthire no ningi no tugiteithagia tondu mundu akinya thibitari ni kuria tumateithagia na riu murimu ya heart attack na no yukanaga na stroke na ihuanaine irehagwo ni undu wa cholesterol na nigetha cholesterol igire mikihe mihinge tondu heart attack yukaga ni gukorwo mukiho uri uratwara thakame thini wa ngoro ri ukaigira maguta igutu iyo ya cholesterol na cholesterol hindi iraingira mikihe ya ngoro no guigagirwo na brain tondu stroke na heart attack ni murimu ro umwe tondu cio rehagwo ni cholesterol no nigetha cholesterol hote kuingira mikihe wega biu ri kiria kirehaga muno ni gukorwo wina blood pressure riu blood pressure tumitaga ati niyo one of the torigia muno ni undu wa kurigana tumenyete niyo one of the major cardiovascular risk factor ni kuminia atiriri ni kindu kiria kimwe wina kio ri gituma mirimu ya ngoro yuke na mikiha tondu riu ugikorwo pressure iguru ona cholesterol ko na diabetes ona ko nduri akanyama maguta ni mekwaje kuigira mikiha-ini na ugie na murimu cio wa mikiha kuhiga ni undu wa cholesterol riu thona mikiha ya ngoro iriha ngoro thakame ri ikuhe heart attack thini wa brain ikuhe stroke no uria muru muno thini wa blood pressure guthukia ngoro ri ni gutuma heart muscle twike weak study ya ciothe ciana iko thini wa Africa na niguo Kenya ri murimu ria na mbemo wa kureha gutuma mundu agena murimu itagwo heart failure heart failure gitumi kiria kene muno kiao ni blood pressure na yuka ni undu wa gitumi giki wa bui itokio na Wanjiru no rekwa and I understand you doctor itagwo Wanjiru ni akurehe koguo ni ndiramenya haria rirauma riu thini wa Africa murimu uria ukoragwo wa kutuma mundu agena heart failure na heart failure minaga atiriri tondu ngoro huana ta pump huana ta nduthi riu hindi waga na heart failure handu ha ngoro squeeze ogwe thakame yumeri ni tari guthakaga nayo ikaga kumiruta na hinya igakona tari pump itari na ikafail pump na kufail ku wa pump ni itagwo heart failure na mbona na heart failure ba kuimba maguru akajia kuhuma akoma utuku no akahudire piro nyingi na gitumi kiria kinene gia gutuma iyo yoneke thini wa Africa ni gukorwo wina blood pressure thini wa kuria gwa thungu ni iyo ya mikiha kuhinga na ya mikiha kuhinga no twiga no iragiuka muno no kugia na heart muscle weakness iria itagwo heart failure gitumi kiria kinene ni blood pressure no riu hindi ya mundu agia na heart failure ndio blood pressure ri ikora kwa tona miaka 10-15 ndaragire kunywa dawa na hindi watu ngimuthondeka pressure ngoro ricokanaga Dr. Nyuki na ije ni tuguka thiini wa gicunje gia kere tugicokereria na already ndrona ciuria ciukite na heka point ukunjiraga tutathie riri na ndigwe point njega muno ati ni kuri mundu hitari ngi ugikorwo ni amenyereire weight maundu mothe no na nginya BMI yake na no ningi akorwo hitari ngi ni ararigitwo mirimu ingi na dawa cia mirimu iria kana iria ararigitwo nacio cikorwo nicio ciracungereria ki high blood pressure yake kwambata hau ni tugututirithia wona twacoka thiini wa gicunje gia keri 22488 namba itu ya SMS ugithi na mbere gutwandikira uria ndagitari Instagram, Facebook, orodumwe na X na TikTok twikuo orodumwe na thiini wa Inoro TV nota nicoke turirikane ati tu sponsored ni CIC Insurance Group na nikwetha wigire cover ya uririkana kumandikira medical cover kuri 22471 ndugathi haraya. Theru ni muthenya wa bata kuri a Kristiano othe ni tugakorwo tukiririkana kwambo kwa Jesu Kristo na nekio juma ino kwambiriria thaa 3 cia rucini nginya thaa 7 tugetikaniria hamwe na a Kristo tukiririkana igongona riu ria goro igongona-ine kwa kuithiria muthana ni tukaina na ni tugakorwo twina Father Peter Ken atuthathaurire makiria cigie muthenya ucio nake Charles Gekunga ni agatutwara njira ya mutharaba tikuge tiga guku kwa Inoro TV ukinyaria kata cia mwende demonganu rete semberiria ai ria riu ndiraria njanjoro ndani uranyuma murithu ini Muthe hewira muthe
ona niwe huhagira nginya na kuguru ino mbubagira niyo mwene ino ni koropa na wenjuo Mũrĩmi wa mbembe ndugetikĩre magetha maku kĩmera gĩkĩ maninwo nĩ nyeki, thangari na ria. Rĩmĩra mbembe ciaku ithere o wega ũkĩhũthĩra Colopa. Colopa nĩrĩo icembe rĩaku kĩmera gĩkĩ kuma Osho Chemical Industries Limited. Rutĩrwo wĩra nĩ architects, engineers na contractors mahĩtũkĩtio nĩguo kũrigĩrĩria kũrutĩrwo wĩra ũtakinyanĩirie ona kana gũthiĩ mũgarũ na watho. Munini kana munene no wake mũciĩ ũrĩa ũtũire wĩrirĩirie na thogora mũbacĩrĩre. Ũteithio witũ wa kĩmbeca wa 105% ũrarũgamĩrĩra down payment. Nĩ ihinda rĩa gwaka kĩroto gĩaku na mortgage ya thogora mũbacĩrĩre kuma KCB. KCSE graduate. Want to become a global professional in the medical industry? Train at Jordan School of Medical and Health Sciences, which is a brand trusted by employers locally and internationally. Enroll now for our May intake in courses like orthopedic and trauma medicine, perioperative theatre, dental surgery assistance, caregiver, medical engineering, nutrition, health records, health services support, community health, science laboratory, optical technology, and more. We boast modern, well-equipped skills laboratories, and we have partnered with key hospitals for clinical rotations and attachments. Apply for our May intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan School of Medical and Health Sciences, the leading medical institution in Kenya. Yodo mwega. Urone ko kiererio rio rari mutumia waku wega. Kabia please. Ndukambiririe. Wewe yate avi. Muthuri no muthuri ona maheanite ndigano. Ndiraigua ndina wagagu. Niki ndiracemania na andũ othe thutha wa ihinda inene ona ndiramenya kana nĩ makũndirikana. Wendore mũndũ ũrĩa ũriganagĩra narua. Thengio Ngai kambuni ya Goradia nĩ etĩkĩra gũcemania na ithuĩ. Niĩ rĩu ngwĩhoka ndirio nĩ kwagĩrĩire. Easter happiness all around. Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Marubani wanashinda pesa fiti in seconds on aviateshabiki.com. Naitwa Elijo Dhiambakumu toka sehemu ya Migori. Kazi yenye nafanya ni kazi ya kupaka rangi. Sabiki nimejua wakati niliona kwa TV. Sasa vile niliona watu wakiendelea kushinda, nami pia nikakuwa na hiyo interest ya kucheza. Sijai shinda pesa kubwa kama hii. Hii pesa kidogo nitafanyia biashara na kidogo naweza fanyia kazi ya kulima, kwa sababu kule nyumbani sana sana tunafanya kazi ya kilimo. Mtu asikufe moyo, acheze tu, labda kesho itakuwa yeye. Win millions in seconds. Cheza Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Nĩ twacokereria gĩcunjĩ gĩa kerĩ gĩkĩ na Dr. Wanyoike na tũrũgamĩrĩrwo nĩ CIC Insurance Group. Arĩa ndĩrathiĩ na mbere na gũkũririkania atĩ he bata ma ona tũgĩbanga na maũndũ mangĩ ndũkareke tũremererwo atĩ nĩ tondũ wa ũhoro wĩgiĩ kwaga insurance, nĩ tondũ nĩ marakũrĩhia na bei bacĩrĩre. So mũbango-inĩ wa CIC Insurance Group nĩ marakwĩra atĩ angĩkorwo nĩ ũbatara medical cover, na ndakwĩra twĩna ithatũ, twĩna family medisure ĩrĩa ĩrakũrũgamĩrĩra korwo hihi tarĩngĩ we nĩ mũthuri warĩhĩra mũtumia waku ekũrũgamĩrĩrwo nginya kũgĩa ciana cianyu, kũrorwo maitho, oro ũndũ mwena nginyagia hĩndĩ ĩrĩa mũrwaru angĩhurũka no mũrakorwo mũkĩrĩhwo ĩrĩa twĩtaga last expense. Na makĩria mũguo rungu rwa personal accident cover nĩ marakũrĩha makĩria ma mbeca ciringi mirioni 1. Ningĩ mena mũbango wa aiciari aya aitũ makinyĩtie mĩaka 60 na kwambata, arĩa makoragwo na chronic diseases, lifestyle diseases, no na nginya ta ici tũrarĩrĩria cia high blood pressure. Ndũkwĩrwo atĩ matikũrĩha atĩ atangatwo mũndũ nĩ akorwo na high blood pressure. Tondũ ũguo ndagĩtarĩ aratwĩra maũndũ mamwe ndũngĩrigĩrĩria. So nĩguo tũmareta CIC Seniors Mediplan, oro ũndũ ũmwe na nginya andũ mararuta wĩra SACCOs, microfinances na kũrĩa kũngĩ. CIC Cop Care Medical Cover oro nayo ĩgakũrora. Koguo tetĩkĩra wega ũteng'ere thĩinĩ wa WhatsApp number, no na nginya haha screen nĩ itũ nĩ tũrathiĩ na mbere na gũkũnengereria namba ĩyo nĩgetha ũmatũmĩre SMS CIC Medical Cover ũcoke ũtũme kũrĩ 22471 22471, na ningĩ no ũmahũrĩre kana ũmandĩkĩre kũgerera WhatsApp 0703 099 000 0703 099 CIC Insurance Group maugaga we keep our word, na nĩ gũkũhe ũhoro makĩria tũgĩthiaga na mbere. Ĩndĩ mbere ũguo ndagĩtarĩ
harä tucoke ndirenda kukuria ciuria ingä tondu aria tukire kwariria ni meyuriirie na ni tuvaliuga ciuria cia mwiroreri muno no riri harä kaå ndå kå njä rä te tå kä arangagia oro å guo tå tanambä rä ria studio atä rä mwe kwä pressure gå kora we wareherwo ita ndagä tarä rä yumanire na må ndå å rarigä two arthritis ndawa icio cikongerera å hotekeku wake gwä ka atä gå cångä rä ria high blood pressure no nyende gå buatä rä ra point ä yo kå rä andå makoragwo na pressure rä ngä ona ä ngä ona ä korwo ä ho rä ikongerereka makiria ni undu wa ndawa iria uranyua na ndawa iria tukorwo twitigirite muno of course kwi hindi no maka ikinyuo tondu riu kwi mundu ngiona riu uria maguru make mahuana ringi ni aima thieta ekwo operation no riu thina wa pressure na ta higo nacio ndawa ici cia ruo iria cie hinya muno cietagwo tucitaga na kä udagitari non-steroidal anti-inflammatory riu icio ikoragwo indo ta brufen idocid diclofenac kwanja aria makoragwo marehota muno ri ni athuri aria makundaga tondu magiaga ka gout tondu ka gout kahutia kiara kiria gia kuguru mundu no aige mbu ni ruo no riu hindi iyo mundu kaingĩ athiaga akamenya harĩa pharmacy hakuhĩ rĩ he handũ ĩgĩthiĩ heo diclofenac idocid na indo ta icio ũngĩkorwo pressure yaku ĩ igũrũ unywe ndawa icio yambataga makiria na rĩngĩ ona nĩ ĩkoragwo na ĩritũ na ndawa kwaga kũruta wĩra na rĩu ningĩ ona nĩ kũrĩ andũ amwe hĩrĩa ĩtũmaga pressure ĩkorwo menayo nĩ gũkorwo ndawa icio nĩ macihũthĩrĩte mũno iria cikoragwo mũno nĩ icio ciĩtagwo cia ruo non-steroidals brufen idocid na icio ciĩtagwo brufen na icio itũme ũgĩe na pressure ona no irehagwo nacio cukari then kũrĩ iria cia family planning tariu aria tuga ithuĩ kĩũndagĩtarĩ-inĩ kwanja ngoro tugaga mũndũ akĩrĩa mĩaka 35 akĩhũthĩra icio ciĩtagwo combined pituitary yetagwo microgynon agĩrĩirwo gũkorwo nĩethete itũmi ciothe cia gũtirĩ ĩngĩ angĩhũthĩra na akorwo nĩ aramonitwo wega biũ na nĩ maria na ndagĩtarĩ biũ mona gũtirĩ na njĩra tondũ icio tũra cia avoid ũrĩa mundu rathiĩ akũrĩte tondũ noguo thĩna ũcio na wa stroke irehaga na blood pressure nĩ kũrĩ andũ tuonaga akĩhũthĩra ndawa icio cia family planning tuge wamũtigithia ndawa icio rĩ pressure ĩgatuĩka normal aya na wauga nĩ tũu tũrĩa twa 21 days twa 21 nĩ tũu tũkoragwo twĩna rĩrĩ tugaga twĩna mixer ya estrogen na progesterone tondũ component ya estrogen rĩ nĩ ũkaingĩrehaga ĩyo pressure no nĩ kũrĩ imwe ĩtarehaga ta ici cia cindano ya 3 months ĩrĩa ĩkoragwo na progesterone no cina estrogen kaingĩ estrogen iki nĩ ĩkoragwo ĩiganu kwambatia pressure na yatigithio ĩgatuĩka normal good reke ndagĩtarĩ gũthomera ciũria cia nĩ njũna harĩa ũguo nĩ tũkũrigĩrĩria mũno na notes ciaku ũrandũmĩire kahinda kĩho ndĩcigereire na ngona nĩ gĩthomo kĩega biũ hai Wambo I'm Margaret nilipata blood pressure after giving birth and later nikapata preeclampsia ask daktari kama nitapona kabisa preeclampsia nĩ mũthemba ũmwe wa pressure ũka hĩndĩ ya mũndũ e mũritũ na kũringana na ũrĩa ũndũ ũyũ kĩũndagĩtarĩ hingo ciothe tau wewe wambu wa mũtũrĩ nĩguo wĩtagwo tau nĩ gatũmĩte preeclampsia rĩ ĩraiga nĩ ũkĩte hingo ya pregnancy na nĩ ũndũ wa itũmi tũtamenyaga nĩ irĩkũ ĩũka after wĩna 20 weeks after 20 weeks pressure ĩgoka na yũkaga ĩ nditũ mũno ya preeclampsia tondũ yũkaga ta ũrĩa mũndũ agĩaga infection iria itũmaga ũthiĩ ICU thĩ wa ũkanjia kũimba ukanjia kũgĩa na thĩna wa ini thakame kanjia kũrehe thĩna na rĩmwe ona acio rĩu tũkĩmathondeka rĩu ta kũrĩa Nairobi ndĩa kũrĩa kwĩ mandagĩtarĩ maingĩ mũno ta gwĩtĩte mũndũ agĩkorwo nĩ mũritũ na tũramũthondeka tũrĩ ithuĩ cardiologist no moka ruta wĩra na gynecologist tũruta wĩra twĩ timu nene no rĩu ũyũ wĩna preeclampsia atarĩ ya deliver pressure ndĩtuĩka normal no aingĩ arĩa makoragwo nĩyo ĩtagwo preeclampsia ĩyo kaingĩ wa deriva nĩ thiraga rĩngĩ no ĩkinyio na wiki 6 rĩngĩ ona mĩeri 3 no mũico-inĩ ũhoro no ĩthiraga no nĩ kũrĩ andũ angĩ ĩtathiraga tondũ hingo ciothe na hĩndĩ ĩrĩa twamona tondũ rĩmwe nĩ ĩkoragwo ĩritũ piũ nginya ona ũkona ũramĩikarĩra thĩ kũgeria gũcora ũrĩa ũkũmĩikũrũkia na rĩngĩ ona ũkona biũ nĩ ũgeririe biũ na atarĩ ya deriva ĩgakorwo ĩrĩ igũrũ no hĩndĩ ya delivery ĩkagĩra tondũ rĩmwe nĩ gĩtũmaga one mũndũ a deliver ona kana gatarĩ gakinyu nĩgetha ũ save the mother ĩyo nĩ gwĩkaga ũguo no rĩu mũndũ wĩna ĩyo ĩtagwo preeclampsia tondũ nĩwe nditũ biũ yarũmĩrĩrwo wega kaingĩ nĩ ĩthiraga no nĩ kũrĩ andũ ĩtathira no rĩu kĩrĩa gĩtũmaga ona kaingĩ ya gũthira-rĩ mũno tũmaũ tũu twa lifestyle rĩngĩ tũgũkĩarĩrĩria thutha-inĩ tondũ mũndũ angĩreka kiro cia gũikũrũka tondũ kiro nocio driver nene rĩngĩ ndũreka exercise
rĩngĩ ũkĩrĩa cumbĩ biũ rĩngĩ gathubu ũkĩreherwo nĩ mũtheo yani ũkorwo nĩ ũrerora rĩu macio no matũme ĩrĩ thĩna no kaingĩ ka andũ acio rĩ pressure nĩ twĩkaga normal no andũ acio gũtuĩka nĩ magĩa na pressure hingo ya pregnancy maikinya mĩaka ya mĩaka 50 60 no mathiaga makagĩa cukari makagĩa na blood pressure tondũ hĩndĩ ĩyo kuonania hingo ya pregnancy no agĩa pressure yonagia wĩna risk ya ũndũ macio na kũu thutha-inĩ koguo ũcio natwĩra mabuatwo na njĩra nene mũno tondũ ona yatuĩka normal aingĩ ao mũico-inĩ ũhoro magĩa no ningĩ tukiugire nĩ ta mũndũ wothe ũgĩa pressure tondũ ũngĩikara ũtũre biũ ũrathimirwo mĩaka nĩ Ngai pressure kaingĩ no mũkunana nayo we Wanjĩra ũkĩenda gũkinya 120 niĩ 105 nĩ mĩega unless hitarĩngĩ mwathani one hena maũndũ mangĩ megega mbere anyongerere but then 105 110 I'll be okay so Dr. Nyeki he ũndũ wa gweta wa bata na nĩ tũgũbangĩre gũkũria atĩrĩrĩ atĩ nĩ wa gweta preeclampsia na woguo nĩ mũthemba ũmwe wa high blood pressure ũguo nĩ kuga atĩ nĩ kũrĩ mĩthemba ĩtiganĩte ya gũteng'era gwa thakame kaingĩ rĩu tiga rĩu hĩndĩ ya pregnancy rĩ actually pressure ĩkoragwo mĩthemba ĩno ĩrĩ andũ ũngĩoya andũ igana rĩmwe mena pressure rĩ 90% ĩtagwo primary hypertension nĩminaga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio agĩa na pressure na gũtirĩ kĩndũ ũngiuga nĩkĩ gĩtũmi na no tũraiga yũkaga thutha ũrathiĩ ũnia ũikarangĩte gĩkũyũ kĩrĩa biũ mũno tuga mũndũ ũrĩa nĩarĩte no tiguo kĩgũ ti kĩega biũ ũrathiĩ ũikarangĩte no gũgĩa ĩyo ĩtagwo primary hypertension rĩ nĩyo ĩkoragwo ĩ common no nĩ ndrivagwo nĩ maũndũ mamwe mbere kĩrĩa kĩndriva maũndũ macio mũno rĩ nĩ genes to nĩ ũkaga kĩ-family-inĩ no ti andũ othe magĩa hota kuona thĩinĩ wa family mũna andũ 10 erĩ kana atũ nĩo magĩa na pressure no imanĩte na gene icio kĩndũ kĩrĩa kĩ-driver pressure ya primary mũno rĩ nĩ koritu wheat nĩ driver ĩngĩ ya kĩrĩa ya gũkorwo mũndũ agĩa na blood pressure mũndũ tareka exercise nĩ nĩguo rĩu andũ mendete cumbĩ kwanja rĩu tarĩu hingo ya thigũkũ ta ici mũndũ athiaga kwenda kanyama akĩoya kanyama koya kanyama ũkaigĩrĩra cumbĩ ũgekĩra kanua kũrĩa cumbĩ biũ ũcio no thĩ no mũtũmaga ũke no tũkĩrora mũno maũndũ macio maingĩ major driver ya pressure ya ĩtagwo primary nĩ aging genetics na weight cio nĩcio number 1 then rĩu angĩ nao 10% nĩyo twĩtaga secondary hypertension nĩyo secondary nĩyo yũkaga rĩngĩ nĩ icio family planning pills rĩngĩ ũrahũthĩra icio ciĩtagwo prednisone kwa ũingĩ rĩngĩ wĩna thĩna wa higo andũ arĩa othe mena thĩna wa higo arĩa mothiwa nĩ mathiĩ gwĩkwo dialysis aingĩ nĩ makona blood pressure ĩrehetwo nĩ kidney disease yenyewe although naguo no tũkiuĩ ningĩ ona kĩrĩa gĩthamacaga pressure gĩtũmaga higo ithũke mũno nĩ pressure yenyewe na cukari irehanaga ũguo no mũndũ no anjĩrie na mũrimũ wa higo mũrimũ ũcio wa kidney ũtũme ũgĩe na blood pressure koguo tũkĩrora mũndũ higo tũkĩthima mũndũ ena pressure ya mbere tũrora kana higo nĩ njega tondũ no ikorwo nĩho thĩna wanjĩrĩirie karingĩ ona korwo pressure ũrĩa yathũkirio nĩ higo icio ciathũkirio nĩ pressure angĩkorwo ndwanyuire ndawa gĩtũmi kĩngĩ maũndũ mamwe rĩngĩ wahota kuona mokaga rĩngĩ thĩinĩ wa andũ 1 in 1000 tarĩu he kaũndũ twathomaga twĩ high school gland ĩtagwo adrenal gland ĩkoragwo igũrũ wa kidney ĩtagwo adrenal gland tũmĩtaga nĩũtaga chemical cia fight and flight rĩu kĩndũ kũmakĩte kana ta gũkũhũrwo na bomu tũgũkĩhũrwo twĩkuo ũguo kuona we wambu wa mũturi wateng'era ihenya ũtarĩ wateng'era rĩngĩ nĩ ũndũ wa adrenaline adrenaline ĩyo rĩ acio no tũhũthagĩra mũndũ wa ICU ta ũgĩkorwo wa ICU na pressure nĩ yathiĩ thĩ mũno rĩ he ndawa ĩtagwo adrenaline tũheaga mũndũ na no ĩtũmaga ũhote gũteng'era mũndũ rĩu gland ĩtagwo adrenal gland tondũ nĩyo ĩrutaga chemical ĩyo rĩ ĩngĩrwara ĩrute kwa ũingĩ ĩyo no ĩtũme ũgĩe na blood pressure nĩ ũndũ very rare no nĩ wonekaga nacio higo cienyewe tondũ higo nĩ kũrĩ mũkiho ũheaga higo thakame tũwĩtaga renal artery mũrimũ ũcio wa mũkiho ũcio ũtwaraga thakame thĩinĩ wa higo ũngĩkundera gĩthũngũ kĩaguo kana kĩũndagĩtarĩ tũmĩtaga renal artery stenosis nĩ kũnarwo yatuĩka narwo ndio no ĩrehe blood pressure no rĩu acio makoragwo marĩ acio 10% rĩ nĩ wanini no kĩrĩa mũno mũingĩ kĩrehaga pressure ya secondary mũno ona nĩ hĩndĩ ũritũ wa kĩra makĩria ta rĩu nyamũ iria twĩtaga BMI ũngĩgeria 40 ũkinyĩra kũu 50 ũkinyĩra kũu 60 almost invariably na mũrimũ wĩtagwo sleep apnea ũrĩa wa kũng'orota na rĩu ũcio mang'orotaga wĩ mũrimũ nĩ acũngaga higo ciothe na rĩu higo ciothe ona ngari-inĩ nĩ acũngire nĩ akĩririo nĩ ahĩtũkirio gwake mũthenya no tukwang'orotaga nginya no akĩrie jirani he mũthuri ũngĩ wathĩkirie mũno ũngĩkũhe ũhoro ũyũ anjĩria atĩ mũthuri wake ũrĩa ang'orotaga nginya ngui nĩ cianjaga gũkũga nĩ kũrigwo nũkire rĩu to ũcio rĩu ũkona biũ mũrimũ wa pressure ũrehetwo mũno nĩ ĩyo ĩkagwo snoring excessive ũcio wĩtagwo sleep apnea no kĩrĩa kĩndũ ũcio mũno nĩ weight yenyewe no
kaingĩ na kaingĩ twĩna pressure kĩrĩa gĩtũmaga ũgĩe no atĩ you have lived long enough, your parents have that pressure, or your siblings, kana ũkorwo we mwenyewe rĩ nĩ warekire kiro ciongerereke makĩria. So Dr. Wanyoike, thank you for that. Primary HBP and also secondary, no ĩrĩa twĩtaga eclampsia nĩ ĩrĩkũ? Eclampsia nĩyo ya kuma hĩndĩ ĩrĩa wĩna nda, na rĩu nĩyo tũgĩthiaga na mbere na hĩndĩ ĩrĩa rĩu wĩna nda, nayo pre-eclampsia and eclampsia gĩtarĩria kidogo rĩ mũndũ akorwo na blood pressure aritũhe. Yes. Na rĩu pressure kaingĩ ũrĩa tuonaga rĩngĩ ona no ũgĩe na pressure watuĩka pregnant nĩ ũndũ wa hormones icio cia pregnancy, pressure ona disappear na ihone biũ. No aingĩ makorwo na pressure hĩndĩ ĩno ya matanoha nda rĩ, kaingĩ na kaingĩ pressure ĩyo ĩthiagwo na mbere, na nĩ kũrĩ ndawa ta higo tũthondeka mũndũ wĩna blood pressure na nĩ wa child bearing age. To ithuĩ kĩũndagĩtarĩ tugaga atĩ every lady is fertile unless proven otherwise. Koguo kwĩ ndawa taheanaga cia pressure mũndũ agĩkorwo nĩ mũnini, tondũ ũngĩgĩa nda wĩna ndawa icio no ithũkie kana. No mũndũ ũrĩa anjĩrĩria na pressure atanagĩa nda, kaingĩ pressure nĩ thiaga na mbere, na rĩu ĩyo na ndĩkoragwo pre-eclampsia. To pre-eclampsia nĩ ũndũ ĩrakwĩra huanaga ta infection cia bacteria ĩrĩa wambaga kũimba magũrũ, ũngĩthima urine ya andũ acio korwo na a lot of protein, na rini rĩkanjia kũrehe thĩna, na nĩyo atĩ biũ ũngĩaga kũmĩcunga ĩkorwo nĩ yakinya handũ wa kũdeliver the baby, you lose the baby and the mother. Nĩ nyamũ very no yũkaga kĩruta 3-5% ya andũ mena nda. No nĩ gũkĩrĩ ningĩ ona arĩa magĩaga nda ĩgoka ĩrĩo pressure ĩtarĩ eclampsia. Tondũ eclampsia nĩ ĩtũmaga organi cia mwĩrĩ ciothe ithũkane, higo, thakame, ũkanjia nyamũ ciĩtagwo pressures igaikũrũka thĩ, akorwo nĩ taini rĩkanjia kũgĩa na thĩna, ũkagĩa na liver failure, na rĩngĩ ona acio magĩa na chance na mũno cia kũ-bleed the brain. Ona pressure ĩtarĩ igũrũ, tondũ organi ciothe ikoragwo cikĩtuĩka damage, na ciũkanaga nĩ ũndũ wa gũtuĩka harĩa placenta na the baby arĩ hena reaction ingĩ very serious ĩra happen hau, na ĩyo nĩyo ĩrehaga mathĩna macio mothe, ũkahuana ta wĩna bacteria infection iria njũru biũ itwara mũndũ ICU. Ĩyo nĩyo ĩtagwo pre-eclampsia. Hĩndĩ ĩrĩa tũmĩtaga eclampsia nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũragĩa na pressure ĩyo ya mũthemba ũcio ũkagĩa na conversion. Rĩu ũgĩtuĩka wĩna pressure ĩyo ĩrarehe protein, ũraruta lot of protein in the urine, organ ciaku nĩ yatuĩka damaged, na nĩ ĩrĩa yoka after 20 weeks, then tondũ yakinya no ikinye level ĩngĩ wanjie kũgĩa na conversion, nĩyo ĩtagwo rĩu then ũkamĩta eclampsia. Nĩyo rĩu hĩndĩ ya eclampsia-inĩ your life is threatened. Thank you. Nĩguo rĩu kũdeliver very quickly. Yani emergency delivery. Good. 22471 ndĩragũtũma hau nĩgetha wandĩkĩre CIC Insurance Group ũmere niĩ nĩ ndĩrenda CIC Health Insurance cover, na nĩgetha mahote gũgũtangĩkĩra ũkwandĩka kiugo medical cover homa tũmere kũrĩ 22471. Tũracokeria gĩcunjĩ gĩa gatatũ na ngũkorwo ngĩkũrĩria ciũria ciaku, ndũgathiĩ haraya. Maria tukuharĩirie Inooro hwaĩ-inĩ. Minister Eden Duale kũrũgamia mĩhango ya ũheani wa ciĩga thibitarĩ-inĩ wa Medihill. We must ascertain that all players and actors in the health sector must align with the objectives of our government. Moving forward, we want to ensure most of the services we are offering as a government are free. Geoffrey Ruko kuhĩtithio ta minister mwerũ wa ũtungata wa mũingĩ. As the executive, we are the trustees of the people and ultimately accountable for the use of public authority and public resources. Arĩa mehĩtithĩtio ta maminista nandĩkia karu kwanjia wĩra o rĩo. Kehoke mũndũ ũngĩ atĩ ũgũka ũtũthondekera maũndũ tiga we na niĩ harĩa ũrĩ wĩthondeke. Tũngĩthiĩ na mbere na corruption thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, ũma nĩ atĩ tũkarĩkĩrĩria na gũkorwo tũtarĩ na bũrũri. Na mũthikabu Anthony Muheria kwĩra mũingĩ wĩhang'ie handũ ha kwĩhokaga atongoria arĩa matamakuaga tha.
Let's go to Vietnam. Join View Travel's group trip from September 5th to 12th, 2025. Starting from $2,286 per person sharing, experience a 7-night stay with breakfast, overnight cruise on Ha Long Bay, Golden Bridge Walk and Bana Hills cable car, Mekong Delta and boat cruise, explore ancient cities, caves and temples, traditional basket boat ride, Ben Thanh market shopping. Secure your spot today. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Cascade Institute of Hospitality. Aya nä njorua harä å wa kothi cia hospitality na tourism nä mahätũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri-inĩ ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH rũrĩa rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, barista skills na cruise hospitality training. Oho Cascade Institute nĩ manyitanĩire na global partners ta Kuzone Corporation, Evolving Women, IMI kuma Switzerland, Kuzone Corporation ne yake mafurori na niyo matogoretie hari wadikani wa cruise companies. Intake ne radhi enaber tuhorire thimo 0703 777 kana tusherere Cascade Plaza Thika Town togo tuejorwa. Sherera the Nairobi Hospital ni undu wa urigiti wa gikiro gia kimabũrũri. Twina marigitari na nurses mohigireire makiria ma 650 aria makuheaga motungata ma mwanya matangĩringithanio hamwe na biplane cath lab ya mbere, urigiti wa ngoro na nerves. Oho ni tuheanaga motungata ma gucenjia higo na thogora mubashirire, motungata ma gikiro kia iguru ma CT na MRI maria marakuruhania AI na brachytherapy ya cancer ya muthiori. Centers cito ithathatũ cia outpatient citigagĩrĩra nĩ waheo ũrigiti wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũtegũtangĩka. Hũra thimũ 0703 082 000. The Nairobi Hospital, healthcare with a difference. Twacokereria gĩcunjĩ gĩa gatatũ gĩkĩ na tũgĩcokereria twĩna Dr. Wanyoike na nĩ ũmwe wa arĩa makoragwo marĩ panelist CIC Insurance Group na akoragwo kũrĩa Prime Care nĩ egũtwĩra harĩ mwena wa Anderson Center na Ruby Hospital na nĩ tũrũgamĩrĩirwo hwaĩ-inĩ wa mũthenya ũmũthĩ nĩ CIC Insurance Group. No ririkane atĩ we no ũhote kwĩyoera kava yaku oro ndũmwe nona nginya aciari aku nona nginya hitarĩ gĩa family yaku hĩndĩ ĩrĩa wandĩka SMS kũrĩ 22471 wamera atĩrĩrĩ niĩ ndĩrenda medical cover nĩgetha mahote gũkwĩrethera makĩria na magũthondekere kũringana we na ũrĩa ũhana. So 22471 ona kana WhatsApp number 0703 099 000 0703 099 000 nĩgetha ũhote kwĩgĩra na kava yaku. So Dr. Nyeke twĩna ciũria nyingĩ ndwatu agĩkomba kori atĩrĩrĩ thĩna wa pressure no ũrehe thĩna wa kuona. Acio angĩ othe mũratũra nĩ kwĩrorera mbarikiwe tena sana tondũ twagĩthoma cia ngeithi nĩ tũgũkorwo hitarĩ ingĩ tũgĩhũthĩra mahinda maingĩ. So Dr. Nyeke kuona no kũrehwo nĩ ngugĩte hĩndĩ ĩrĩa pressure ĩramenyeka ĩna thĩna na mũndũ nĩ athiĩ thibitarĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgĩte kĩu tũgwĩtaga target organ damage na tugire kuma mũtwe, brain, dementia, stroke, maitho, bleeding, light loss of eyesight ona no yukaga nĩ ũndũ wa maitho. No tondũ kaingĩ rĩhana na ikoragwo hingĩ andũ mena pressure no mena cukari. Cukari nĩguo ũkorwo wĩna mbembe gũthũkia maitho. No ningĩ no ũtarĩ na cukari, pressure yo nyewe no ĩtũme maitho more na mage kuona tondũ no bleed kũu thĩinĩ. Na ningĩ ona hĩndĩ ya pressure ĩngĩ tũtakwaria ũhoro wayo ũmũthĩ tumetaga hypertensive emergency. Tarĩu pressure yaku ĩgĩkĩra 180 over 120 iyo tumetaga hypertensive emergency. No nĩ ũtũmaga nginya maitho mage kuona ona hanini tondũ hĩndĩ ĩyo pressure yakinya hau rĩ ona brain nĩ imbaga na imba ona vision ĩkora temporary. Kaingĩ ĩyo nĩ ĩgĩcokanaga waheana ndawa. No ningĩ ũngĩkorwo wĩna pressure na ndũrathondekwo ona no one of the itumiria tikituma maitho more no kwaria ma cukari niguo na mbembe mwena-inĩ ũcio no pressure no happen ona utari no thĩna oro wothe. Good. So tũgũcoka haha ũguo harĩ ũhoro wĩgiĩ ciũria nyingĩ iria twĩnacio. Tarĩu he mũndũ ũrakũria atĩrĩrĩ, how would one help a heart attack patient when they are miles and miles away from a medical facility? Kĩu nĩ kĩũria kĩega piũ. Unfortunately mũndũ ena heart attack kũmũteithia waku nĩ kũnini mũno. Na nikio takura roya hĩndĩ ĩrĩa ndoimire kare no cũgĩũka kana Nairobi Hospital na 209 twena program twabangaga tondũ
mundu ena hatata kiria kiguteithia muno ni uko wina ndagitari hau. In fact, history ya hatata ke history very interesting todo 1970 ni wandu maria raisiri ati kiria gitumaga andu hatata kimathie ni ngoro gukira ro rimwe iyo itagwo cardiac metro chitagwo rhythmia na maritwa maingi tuhuthagira no ni kugia sudden cardiac arrest na mundu ena heart attack aria ma tautuge ugigia na heart attack wa buina Ngai ni afageta gukua ri no daga kigue thaici daga kwaja hata Easter thaici ai ona kabarenge mwathani ti thaici ona ti mwaka uyu kana 50 roka no nuthu yao makuaga sudden itagwo sudden death riu koguo tondu andu ni moyo uguo ri kuria ruraya kuria America na Britain tari gukorwo wi USA ugia na heart attack na tondu ena heart attack atrogo ni githuri biu itagwo 911 ambulance ya kuira. That's good. 911 and then please meet for programu yo ya attack twabangaga to twinyamo itagwo e plus ambulance guku town tuko ntwa malinki na casualty itu na ICU nigetha mundu aga na heart attack agathie kuo. Oh my god, yeah. No ndihatire kubira ito ni undu wa itumi mwanya no tuge win heart attack the best you can do yourself ni guthie thibitari na hinya kuria kwahoteka tondu ngoro yo ihuanaga ta ya hair tare kuhera hair no still githe gutiri undu Dr. Anyuike mundu aragia na insurance yake tari ugo CIC insurance group ugakorwo hitari ginoma provide uhoro igi emergency ambulance kana ginya airlift medical airlift tuge icio ni technical cia uria kabe huanai no ithui uria twiraga mutonda ni tugihana muno to kunyimuno cia heart attack kire ugiteithia nakio muno guthie thibitari tona ona haria twahotire guikurukia ikuo cia andu heart attack ni hira 1969 twari horo cia no ndiakire kuonie twari horo wa sudden death uge kunya mwitagwo cardiac monitoring tori hira ari wathie UK kana America wahura na bari in UK na America ukoragwo haria uikarite wa bui ginya muci gwaku haria uikarite ni mabangite ati wina 8 minutes ambulance no ikuira gwaku. Haya ona guku ndureke wone Vision 2030 we are there ama namna gani? Haya gutengera kwa thakame Dr. Anyuike ni mathoria mandengeririe kuna shika watoto wadogo Osami wa Njohi kuma magumu mwena Timboroa nigetha ngirugama kwira mwiroreri uhoro wigi CIC insurance group ugicokia kiu Dr. Anyuike tukorwo tukimenya uria hitari ngitungihota kwirigiriria uhoro wegemaine na high blood pressure nigiaga ciana na igiaga ciana ona ni undu uroka muno thiko ici tondu wi twakiuma kiumia tuthia kumatwara kuria nyamu ici cia fast foods kiro yako ne nyingi muno ciana iragia na pressure gukirona tene no mundu akigia na pressure ya mbere na ndakiritie miaka 40 na no gwethi ke chokete tondu ona takura utu no tona andu no no miaka 18 ne high school na blood pressure no aria magia na blood pressure mtakinyete miaka 40 no ora chokana no gukoreka muno ne makoka gimena secondary ya gukahena gitumi to kuri mundu akwa ciarirwo mukigo raumite ngoro ukaruta thakame ta wa utani ukunderete iri tware utegutia twithii na mbere aiko mundu higo ciake ciina thina ni gutuma pressure uni kamukia karia tugaga gatwara thakame thiini wa higo getagwo renal artery kangikundera iyo itagwo renal artery stenosis ni ukospera ne tugukwiraga itagwo anduno ko yo fact iri tware itagwo pheochromocytoma ndio twitha kiundagitari utanatwira kuria hitari gitungikora Dr. Anyuike nete tugirigiriria high blood pressure na still ukiraga ciritu mundu atembiririo ndawa cia pressure ndabati gutigithiria na ihenya ndagitari tuge to magithite muno kwigiriria pressure ni gwika nyamu witagwo lifestyle changes iria tuga no ona mundu onekana pressure ile ukumika gukorwo higo cio ni uramenya wagire kuoka kilomita 3 o muthenya ugathigina gathithi uria kirikaniro kiugite ndio kana thoma kirikaniro hara Genesis chapter 3 verse 19 ugathigina utanerio cia o muthenya gukorwo physically active gukorwo ni uthurite kilo na kiria kibata muno ningi ni kuria matunda biu kwa Kenya turathimitwo ni matunda mega me murio matunda fruits and vegetables
mundu akaria ta thani thano muthenya mboga na carrot na indo cia icio na riu nyamu icio cia kuria fruits and vegetables kwa uingi ni gitumi kimwe gitumaga ono gitire kuya na pressure na wina gatuma ikoro ona ni guikuruka athungu kuria America mekire study itagwo DASH diet itagwo DASH diet nio DASH diet ni kuria mafoga kwa uingi kuria itagwo dairy products kwa uingi na kunyihia cholesterol. Good. Tugikora ku Dr. Nyuki nigetha twathie na CAC tuthie na kuria nyingi tondu kuria Nairobi Hospital koragwo ni thibitari na itanda 350 kwi madagitari 700 mautahira kuu ona ngoro ni aingi muno tumakirio na ndagitari 10 ngoro na mbere ino iko muno ni wa Nairobi Hospital no mundu agiyuria Nairobi Hospital waingira kuu ri ndagitari amakome ku thini wa thibitari amarika makwa ona ngeni ara kugira nika makiria ngirima ya magitari 200 niguo no ngihura thimu Nairobi Hospital ku thini exchange ya Nairobi Hospital ngihura 020 284 500 riwe thini ndio radire ya 02028 500 yori we kwa operator no ku direct to any doctor kwenda wa specialty ya othe kwenda ugikorenda kuhethera na mobile 0703 082 000 at 07 0703 082 000 no no ngoro uge kwenda kwa Dr. Wanyuike nime gutumaga kwa extension kuri gishia direct no kuri gutu tutagwetha mutori mokari mwe magaikara muno mageterera na ringi ne kari murimu kanini ogionero hauja daktari agi thank you Dr. Wanyuike tunakupenda na asante kwa kuja hapa jioni na nidakwira ati nimwe aria makoragwo mari thini wa panelista CIC Insurance Group so tukirekereria tabe tucokie ngatho muno makiria kuri CIC Insurance Group ndakwira ati muthenya umothe tukurugamirwo ni CIC Insurance Group ugima mwega waku wa mwiri ni utonga uguo igwa Dr. Wanyuike atwira na CIC Insurance nimetikitie ati gikiro giothe kia muturire waku ni givataire urigitani wa gikiro kia iguru fiu na nikio mubango wa CIC Family Medisure orore uguo ni iyo ni family ne kuheaga ugitiri muiganu hari we na family yaku yothe kumorigitani wa inpatient outpatient utungata wa kugia mwana na gukurwo magego ona nginyagia guthondekwo maitho na gutagikira murwaru angihuruka na makiria rungu rwa personal accident cover ni uhota kuheo ungiona mutino wa farafara ukarihwo makiria ma ciringi milioni 1 ningi hari aciari we uguo ni uramonaya acio nio turero muno makiria makoragwo mehatikaini ya uhoro igita high blood pressure twaririria ni mahotaga kurugamirwo ni ino tureta CIC Seniors Mediplan ukahota kurugamirwo ni CIC Insurance Group ikarugamirira mirimu ire tahonagwo narua utungata ndagitari machine orodumwe na motungata mage maige awe muruti wa wera ofici kabuni cia cooperative sacco rodumwe na microfinances ko kana CIC Corp Care Medical Cover CIC Corp Care Medical Cover ni rakorora we na andu a mucii waku wothe niguo guo riu koguo hefata na no igwa Dr. Nyuike nginya haria tugukiuga CIC ni rorete ati no hote gukorwo nginya motungata ma urigitani gwaku mucii wona woya insurance koguo CIC Insurance marahe no urigiti he mundu wothe koguo ndugeterere bill ya thibitari kuhofanirie ona kana ati arata kwambire kumekira WhatsApp group makaleft nigetha makuni madhara tigana nayo oya CIC Insurance Group nigetha mahote gukorwo magiguteithia gitera we na andu a mucii waku muthe na CIC Health Insurance kandi cia CIC ndakwira ati ni citikiritwo makirini ma mathibitari 1,500 guku bururi-ini kwigira cover yaku rabatara gwika atia ni gutuma SMS CIC Medical Cover utume kuri 22471 ucoke ningi umandikire na WhatsApp 0703 099 000 CIC Insurance Group maugaga we keep our word na ithuĩ gũkũ kwa tabarĩra itũ tugaga atĩrĩrĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. God bless you and happy Easter. Bye bye.
ritwa ni Dagitari George Waciuri na ndihagi kurehera Ushindi Gardens na Ikuru, Great Oasis na Nyuki, kuria Kimuka Gongu na kuria Gicwaini Vipingo Prime Optiden. Twi haha ni undu waku. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yuikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Chitego Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited na ndoka kumucokeria ngatho ni undu uria muragurire project ino ya Ibirikani phase 1, 2 and 3 na riu turamurehera phase 4. Mugunda uyu wi ndagika ithatu tu kuma highway-ini no yumete Mari ethiete Kimana. Turakwenderia na thogora wa 1,175 wagura cash na wagura na installment ni 1,195. Tuhurire thimu namba 0720 76 9999 0720 76 9999 na ndukariganirwo twina migunda ingi kundu kuingita Naivasha, Girigiri, Embu, Matu na Makoyo Manaja. Ewama Properties Limited, muthingi wito ni kwihokeka, ukai mugure. Hĩndĩ ĩrĩa magathie na ndũru ciao cia mbũri na cia ng'ombe kũrongoria Jehova rĩ, matikamuona, we nĩ amehereire. Rĩu mwathani kuma hau Mutharaba akwirwo ni Simeoni ni ahotire kugia na kahinya gakuhota kwambata Gorogotha. Nyitanĩra na Bishop Hosea wa Hato mena Muna Jomo mzungu o muthenya wa Saturday kuma thaa 2 nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ. Rĩrĩa arĩa angĩ marauga nĩ tũharĩrie mathiko make nake arakwĩra tiga kũmaka, nĩ kũrĩ na thakame yaitĩkire ya mwathani na nĩ ũkũhona. Mwaki ũthiraga nĩ kwaga ngũ, ũkai tũtũnganie ngũ cia ũma wa maandĩko o muthenya wa Juma kuma thaa 2 nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ. Muriega gitagwo Peter Gichuki, Chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gutigirira we utari na mbeca cia kuigana ni wegira na broti. Ingira bengi iria ihakuĩ nawe ya Equity umere ni urenda mugunda gwa Top Care makugurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 no ngi tugakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu ni 285,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers first floor kana utuhurira thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Kupata amazing